I, Chief Justice Retired David Kenani Maraga. Ihinda-ini rĩa mĩeri 11 kuuma rĩrĩa kamĩtĩ ya mwanya yamorirwo nĩ President William Ruto nĩguo gwetha njĩra cia kũgacĩrithia mĩrutĩre ya wĩra ya maabithaa rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri. Muthia kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩratongoragio nĩ ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga nĩneanire riboti yayo ya muthia kũrĩ President. Thank you very much, Your Excellency. Akĩaria thutha wa kwamũkĩra riboti ĩno, President augĩte mendekithia mayo mothe makũrutithio wĩra nĩ honge itiganĩte cia thirikari, na rĩmwe rĩa mendekithia nĩ rĩgiĩ nyongerera ya mĩcara ĩrĩa rĩu ĩkuongererwo na gĩcunjĩ kĩa 40% ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 ĩgũũka. I think it is a well-considered recommendation. We will now await the workings of the Salaries and Remuneration Commission to make the necessary adjustments so that we can implement this recommendation. These recommendations are implemented and your terms of service and condition are improved. You must also give back to society by giving commensurate service. Rĩendekithia rĩngĩ rĩrĩa rĩrĩ thĩinĩ wa riboti ĩno nĩ atĩ rũhonge rwa borithi rwa NYS na rwa NJERA nĩ cigũturanĩrwo hamwe rungu rwa Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ, na ona ikĩro cia ũrĩa maabithaa honge-inĩ ici marĩoyagwo nĩ ikororwo werũ kũringana na mendekithia marĩa marĩ riboti-inĩ ĩno. We now confirm that these 3 services are now moved to the security sector. Riboti-inĩ yayo kamĩtĩ ĩno nĩ ikinyanĩirie atĩ kũrĩ na maũndũ mana marĩa makoretwo marĩ mũhĩnga mũnene harĩ kũgacĩrithia motungata rũhonge-inĩ rũrũ, hamwe namo arĩ nĩ kwaga kĩgĩna gĩa kũigana, kwaga mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kĩwatho na ya kĩũtongoria, ũndũ ũmwe na ungumania. The challenges facing the services were not just laws, policies, institutions and processes, but also leadership gaps. We have a serious problem in there, in that we have never developed in these services the capacity to serve the nation to any satisfactory standard. And as a result, the services have become increasingly suboptimal and problematic. We want police officers to do away with corruption as a way of also appreciating the reforms that have been initiated by the President. Na gũkĩrĩ ũguo, President nĩ orĩtie bunge ya bũrũri na honge ingĩ iria cirakuruhanio na kũrutithia wĩra mendekithia maya gwĩka mĩtũkĩ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ kwanjĩrĩria kũgĩa na mogarũrũku o rĩ ũtungata-inĩ. Some will await action by Parliament to amend relevant legislation and the conclusion of the necessary work by committees, similar bodies as recommended in this report, including the Salaries and Remuneration Commission. Those that are administrative will be implemented immediately. Agĩka kambĩini ciake, President nĩ ahire ũritũ wĩgiĩ gũtigĩrĩra ikĩro cia maabithaa borithi ũtungata-inĩ nĩ ciagacĩrithio, na ona mũthenya wake wa kwĩhĩtithio nĩ athanire rũhonge rwa borithi rũrũgamĩrĩre kĩbajeti nĩguo rũtigathogwo mĩrutĩre-inĩ ya wĩra. We'll continue to make sure that each and every commitment we made to the people of Kenya will be met. With the commitment that you have given yourself, they don't have any doubt whatsoever that the recommendations will be implemented. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.